Gucokereria kwa motungata mokui wa mugithi tauni-ini ya Thika ni mweke onjoria na iganda iria cire tauni-ini ino ciamukirite na moko meri makiona njira huthu ya gukuirwo mirigo kuma iganda-ini o nginya icukiro-ini itiganite. Nginyagia riu makiria ma iganda ithathatu ni cietitie motungata ma gukuagirwo mirigo yao ni mugithi uyu. Riu no njuge twina makambuni ta 12 maria tuhotete kuiguithania nao. Ni turenda gukua thimiti kuma kundu ta Bamburi ta Thirivo guo tugatwara kinya Sagana na Nanyuki. Ni turenda gukua maguta kinya ta gwe Vivo tugatwara kiganda-ini kiao kia Nanyuki. Ni turenda gukua indo cia ngirigaca kuma Nanyuki gucoko. Turenda gukua mahiga, ni turenda gukua ng'ombe. Kiganda kia urimi wa matunda Del Monte ni kiambiriirie kuhuthira motungata maya kuria marakuirwo makiria ma tani 2,400 cia mai ma matunda o nginyagia gicukiro kia Mombasa. Murugamiriri wa kiganda giki arauga motungata ma mugithi ni marahotithia mirigo gukuo na ubaciriri na keherano na ugwati wa gucerithirio njira-ini riria irathie na barabara kungigia na muhatikano wa ngari. Rukugo the advantage ya reri no njuge you reduce the risk ya accident, ni reduce aga delay na ona ningi ni ukuhota gukua mirigo mingi ihinda rimwe tondu ta kiganda giki rigi gifataraga rori 20 gukua kiria mugithi umwe ugukua. Koguo ni tuhotaga gukua indo nyingi hamwe. Ndingigirira container kwa rori-ini wira wakwa ni gutira ngihura thimu mukinyite ku no uhoro wa mugithi yaigirirwo guo ngacoka kwaria na Mombasa. We want also to bring the goods all the way from the ships to the Mount Kenya region. So we are linking Mount Kenya region to the current markets without going through the traffic jams, without going through issue of challenges with the axle loads. Miugithi itandatu ni ekuhuthika, iri ya gukua thi, nena iri ya gukua mirigo. Ya gukua thi irigirirwo kwambiriria motungata muthia-ini wa mweri uyu. Mihang'o ya kuriukia reri ni yambitie kugathikwo kaunti-ini cia Nyeri, Murang'a, Laikipia na Kirinyaga. Ngiribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.